Tondũ nĩ mwĩtuire mwĩna mũthoni mũtiria gũkũ rĩ, rwĩmbo rũu rũmaguo ũrĩa rwaugwo? Ĩni. Rwarĩria nginya mũthoni mũno atĩ wanendana na endwa aingĩ magathiĩ ũkarigagwo maragũte nĩkĩ. Mũthoni acio marĩ a matiribũ matongoretio nĩ gĩtoero. Ngai nĩ agũkũhe mwendwa waku ũrĩa we. Ĩĩ. Ĩĩ. Onokorwo kuma mwena wa marketing. Ĩĩ. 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 Rwĩmbo rũu nĩ rwa kwarĩria mũno. Eh. Yes. Unaambiwa hii mambo ni ya ma trips. Ĩĩ, ndũkonage ta ndũgakirage ũgecokagĩra ũkona tarĩ we ũhĩtagia hingo ciothe. Aca tiwe. Aca, acio nĩo a matiribũ. Ĩĩ. Yeah. Ageithio nĩ Lilian Wasaki Electricals. Umesalimika sana Lilian. E, na arauga ati acha niwaambie kuna msichana aliniambia Lilian wacha ukienyu ndaninire wiki igĩrĩ ndĩciragia ũkienyu nĩ ũndũ nginya ngĩmũria anjĩre nĩ ũkienyu nĩkĩ, akĩnjĩra nĩ ũkienyeji. Ĩĩ. Ĩ? Ĩ, na nĩageithia baba wao, Ĩĩ. mamu wao. Yes. Etagwo mama na baba Tuma merwo aikwa marori ega mageithĩke. Yes. Ĩ, wacoka wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Alex wa Jamii. Ĩ, na arauga atĩ kwanguka nayo nĩ araumire kũu kwĩna rũngĩ rũretwo Set It. Ĩĩ. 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 Rũu ndĩrũiguĩte. Ĩ, rwa mũndũ wĩtagwo mũikuĩretwo etagwo Diana Cody kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Mũini ndimũĩ no. Na mũndũ ingĩ angacite ndiũĩ kana metagwo anga Blue, ndinyitaga marĩtwa mao ndiũĩ kana nĩ Brooklyn kana nũ. Ĩĩ, rwĩmbo nĩ ndĩrũĩ. Nĩ ũrũĩ? Ĩĩ. Ona no tũrorane nĩ ũndũ wa ũrĩa. Nĩ ũndũ wa Mũthoni. Aca. Nĩ ũndũ wa Alex. Ũ. Ĩtarĩ ũndũ wa ũrĩa. Ĩtagwo atĩa mwanake ũyũ wa kĩrĩa, ũyũ kĩrĩa, ũyũ Tito wa cai wa marigiti. Ĩĩ. Ũcio ti no ũngĩtũma njethe rwĩmbo ta rũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ndamenya thaa ici ndakomete. Ĩĩ. That is one thing. Yes. Na secondly ena ciana ng'ima. Ĩĩ. Na no akorwo atarũiguĩte we. Ĩĩ, ndarũiguĩte. Ĩĩ, ĩtagwo Diana Code. Yes. Ĩĩ, rĩtagwo rĩrĩ. Ĩĩ, reke ndore kana rwĩ haha kana ti ruo rũrũ. Ha? Ĩĩ nĩ nakũ? Kĩambatanagia, ĩinagĩra nakũ ĩno Mũthoni? Ehe. Arĩa nyonaga ĩgĩthaka haha kana nĩ mĩaka? Acha tuone kwanza. Thank you very much. Cokie thutha nĩ ũndũ wa kata. Oh, this is my kind of music. One nginya mbica. One very simple. Gũtinda ũkĩyũraga. Aguka na ndĩronire mareka ũguo makarĩkia video ĩgathira. Unasikia? You put your money where your mouth is. Arina angĩkwĩra ũguo ũkona tarĩ itherũ. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ egwĩka atĩ. I've always been telling you that. Put your money where your mouth is. Of course. Yes. Yes. Of course. And it can be the other way round. Put your mouth where your money is. Exactly. Ndũgakĩhũrwo. Ũragia wahũrĩrwo kĩ? Nĩ mũcelele kwa mbia ciaku andũ ũtahũthĩrĩte. Wahota kũhũrwo ũragia wahũrwo. Worio kĩ? Nĩ Alex. Alex rĩu nake nĩ mũirabu rĩu nĩ aramenya gũtwarana na kĩndũ gĩtagwo What the is trends. trending? Yeah, what is trending? Yes. Yeah, rwetwo set it. Yeah, I'm telling you asante sana. Na muthenya ũngĩ twĩrĩgĩte gũcemania nawe handũ rĩ. Na ũkĩkora na njamba ciarĩ hau cia Gatũndũ gwitũ rĩ. Cia kũrĩa nĩ cia kũrĩa Gatũndũ gwitũ no nĩ cia North. Na nĩ mũndũ cia gũkũ ũguo tondũ warĩ mũndũ ũtoĩ makohokoho na nĩ wa North. Na ndoĩ makohoko. Na ndoĩ Na niĩ nĩ njũĩ makohokoho. makohoko na gwitũ nĩ icama. Twambindire kũhũrĩra Njũgũna. Ĩĩ. Yes. Ũrĩa wa Heritage. Ĩĩ. Ũtukũ ũcio ta imagine tũkĩhũrĩra Njũgũna wa Heritage. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Aya makararĩtie na magakararia na magakararia na magakararia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Atĩ gũtirĩ kĩ? Makohokoho. Atĩ gũtirĩ. Atä gå tigå rå makohoko gatå nothi. Atĩ gũtirĩ. Ĩĩ. And I proved them wrong. Yes. And they had to match yeah, that information with buying Several bottles. Ĩĩ. Ĩĩ. No itanakinya we mũndũ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na andũ makoragwo na tũrũgano twega mũno. Ĩ, na nĩ wangenagia mũno, wangenagia mũno. Anjĩrire, akĩnjĩra atĩrĩ, taigua reke ngwĩre, niĩ he kaũndũ ndirikanaga kahapenĩire na kamũhapenĩire e primary school. Wanyita? That was a very long time ago. E primary school, I think mĩaka-inĩ ya 90s. Akĩnjĩra, akĩnjĩra baba ao rĩ, baba ao nĩ anyuaga bangi. Nona na nĩ gwĩ andũ manyuaga bangi ona ũmũthĩ ũyũ. Na ndũngĩka atĩa, matikoragwo na maũndũ. No nĩ agucagia kĩ? Bangi. Nĩ agucagia bangi baba ao. Rĩu rĩ, we rĩ na sister yake na brother yake rĩ, they accumulated kĩndũ gĩtagwo school fees. Icio cia primary, iria cia development na ndũĩ, iria ciarĩhagwo na itiarĩ mbeca nyingĩ. Aca. Mbeca icio cia hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo mahinda-inĩ macio ciarĩ kĩndũ, anjĩrĩ, ciarĩ kĩndũ ciringi 720. Wanyita? Iria magwo kũrĩha marĩ othe, ĩ tondũ magĩthiaga primary ĩmwe. Iria magwo kũrĩha mekĩ? Marĩ othe. Marĩ othe. Na nĩ maingatirwo. Ĩĩ, thukuru. Ĩ, tondũ nĩwamenya nĩ kũingatanagwo. Rĩu maingatwo, rĩrĩa maingatirwo rĩ, mainũka, tondũ kwaikĩingatanagwo kĩroko mũgacoka mũciĩ rĩ, ũrĩa makorire ũ baba wao. Wanyita? Na baba wao rĩ, ngwĩciria hihi akoretwo hihi akĩmĩgucia. Na nĩ arĩ na ma stress make marĩ ma maũndũ mangĩ. Ekĩmoria, mwacokia kĩ? Akĩmera, makĩmwĩra, ĩhĩ, nĩ kũingatwo tweka atĩa? Twaingatwo. Twaingatwo. Mwaingatĩrwo kĩ? Ĩhĩ, nĩ mbi, nĩ mbia. Mbia. O iria tũrekire atĩa, tũrakwĩrire. Agĩcoka nyũmba tondũ ekĩrĩte nginyĩra. Ndiũĩ kana nĩũĩ nginyĩra. Iratũ iria cithondekagwo na Nyamũga. taĩri nyamũga nĩciekĩrĩte. Agĩcoka nyũmba, akĩharũkia raba. Nĩ athuri a hĩndĩ ĩyo nĩmekĩraga nginya raba. Akĩharũkia raba, akĩmera, rekei tũco Tũcoke thukuru. Tũcoke thukuru. Akĩmanyita marĩ igana? Marĩ atatũ. Marĩ atatũ, macoke kĩ? Thukuru. Macoke thukuru. Makĩwakinya rĩ, kwarĩ kĩndũ rĩu ta thaa 4. Na ciana nĩ ciakorwo na nĩ kuma irauma. Ithiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo breki, ithiĩ breki. Wanyita? Mathire straight kwa mũndũ wĩtagwo Headmaster. Headmaster. Kũu nĩkuo mathire. Mathiĩ rĩ, baba ao arĩ mũndũ very cool, wanyita? Agĩkĩambĩrĩria gũkĩaria he mũndũ wĩtagwo Kwĩ headmaster. Kwĩ headmaster. Na nake head akĩmwĩra, ĩhĩ, ciana ici ciaku rĩ, tũkoretwo tũkĩreka mathome and hatirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩ Ũgĩka. Ũkonainie nakĩ? School fees. Na school fees. Akĩũria atĩrĩrĩ, school fees, mbeca ti school fees, nĩ development. Mbeca icio ũrona tokona rĩ, kĩra mwarimũ, we tiga gwĩka atĩa? Kũmaka. Tiga kũmaka. Ĩĩ, mbeca nĩ ikuoneka. Mbeca ndũ ekĩnambũ ehaĩrĩ ekĩrĩa ena gũkũ ũguo hewa ingine. Kĩmwĩra, tiga kũmaka, mbeca we wona niĩ ndona rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngũkũrehera. Akĩrwo, ĩhĩ, nĩ ũngĩheana kĩndũ gĩtagwo timeline. Nake akiuga atĩrĩ, ndirĩ na handũ mwarimũ njigĩte mbia. Koguo wereke ciana ciakwa ciĩke atĩa? Reke ithome. Reke ithome. Ciathoma rĩ, niĩ harĩa nguonera mbeca nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũrehe. Nĩ ngũrehe. Mwarimũ na hacira rĩ, nĩ mahendi ma hĩndĩ ĩyo amwe nĩ makoragwo na mahacira rĩ. Akĩmainga. Akĩmaingata. Akĩmera, ĩhĩ, uma ikĩ. Umai wabici yakwa. Umai wabici-inĩ yakwa. Na makiuma, nĩwanyita? Makiuma. Rĩrĩa maumire rĩ, mauma wabici rĩ, tondũ they left, mauma rĩ, baba akĩmera marũgame ha? Hau Hau nja. Nja. Onake akĩrũgama ha? Hau. Hau. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu headmaster nake rĩ, no akĩrĩkania na mũciari rĩ, na githĩ ti akiume rĩu akarore maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ nja akiume. Rĩrĩa acomokire ũguo rĩ, baba wao rĩ, akĩmũrũgĩra. Wanyita? Agĩka atĩa? Akĩmũrũgĩra. Akĩmũrũgĩra, ĩ amũhũre. Na akĩmũnyita ngingo na akĩmũhũra ngundi igĩrĩ. Rĩu rĩ, ciana nacio ngengere nĩ yahũra ya gũcoka kĩ? Kĩrathi. Kĩrathi. Irathi ici iracokwo rĩ, iriganĩtie na kĩndũ gĩtagwo wabici ya hendi. Koguo gũtirĩ mwana ũtarona kĩ? Ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wanyita? Yes. Rĩu nake headmaster rĩ, atĩ ũyũ akĩnjĩra, njĩra atĩ headmaster ũcio no anga arĩ mũkaratĩka. Tondũ nĩ etunyũkirie he ithe. Etunyũkirie he ithe rĩ, akĩmũhũra bura ithatũ cia gĩthũri. Ithe Wanyita? rĩu. Ũyũ mũhei wa ũhoro rĩ, anjĩrire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Baba ahũrwo mateke ma gĩthũri merĩ rĩ, nĩwe agwĩrĩire. Wanyita? Akĩgwĩra mũriũ. Na nĩwamenya nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na hũĩ hũĩ. Na ciana nĩ ciambĩrĩria kuga ĩ headmaster nĩ areka atĩa? Nĩ arahũrwo. Nĩ arahũrwo. Harĩa agũire okire headmaster akĩmũnyita. Akĩmũhũra ngundi igĩrĩ cia ũthiũ. Nĩ baba wao rĩu ũrahũrwo. Na fortunately na arimũ angĩ magĩkorwo nĩ meka atĩa? Nĩ moka. Nĩ moka. Agĩcoka akĩmũikarĩra. Wanyita? Baba wao akĩnyitwo. Na agĩtuĩka subdued. Wanyita? Yes. Nĩgetha rĩu gũgĩtanwo atwarwo kĩ? Borithi. Atwarwo borithi. Mwarimũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, rĩu akĩũria headmaster, mũndũ na nĩ wahũra rĩ, ũramũtwara borithi? Athiĩ ageke atĩa ũngĩ? Ũramũtwara Atiga borithi? wahũrwo. Anjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ anga kiraci anga 6 rĩ, arĩ class 6. Nokaga kĩndũ namba 6 gũkũ kana gũkũ ũguo mbere rĩ. Anjĩrire kuma hĩndĩ ĩyo. Na nĩ arĩkirie na ndarĩkirie tondũ standard 8 athire gũcokera thukuru ũngĩ. Rĩu athire gũcokera. Ũndũ ũcio wamũnyitire thĩinĩ wake. No kĩmũ-stigmatize thĩinĩ wake. Atĩ kuma hau akĩambia gũkaga namba 30. Out of 40. Nĩ stigma ĩyo. Tondũ ciana rĩ, ciakirakira rĩ. Kũmũririkania. Baba wanyu nĩ arahũrĩtwo nĩ hendi. Oka na irio rĩ. Tareke nyone kana ngũhũre ũrĩa headmaster arahũrire baba wanyu. Stigmatization. Rũĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Up to today anjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ erĩgĩte kwenda kũhũra mũndũ bypass. Nĩwanyita? Amũririkanĩtie. Ũrĩa baba. Ũrĩa baba wao ahũrirwo nĩ headmaster. Na nĩ kĩndũ mĩaka 30 mĩhĩtũku. 30 years down the line. Akamũririkania. Baba wao. Tondũ marĩ thukuru ĩno? Ĩmwe. Ĩmwe. Akamũririkania baba wao, na akĩririkana baba wanyu ũrĩa akũnjĩtwo nĩ Mr. Kamure. Na nĩ ona ũrĩ mũgima nĩ ũkũririkana. Nĩ ũngĩkorwo mwĩna mũtumia waku. Kana wĩna girlfriend. Aragũkira, o akĩkũririkanagia. Ũrĩguo ũrĩa ũrutaga mũrera gũkũ. Kumbe nĩ kĩũndũ kĩa bamĩrĩ. Arakũria, aramba akũria atĩ mũthee waku arĩ oho. Kama ũroria ũguo nĩkĩ kaĩ ũtamuonaga? Rĩu ndĩrakĩmuona kũ niĩ rĩu itagĩkoragwo na kũu. Na hau anyunia ona ndiĩrĩgĩte kũgera nokĩo ngũkũragia kana arĩ oho. Ĩ, arĩ oho ndarĩ na ũru arĩ o hau. Kũndũ kũmũturaga. Agaturwo nĩkĩ akĩrĩ hau ona we aragĩthiĩ mũgũnda o kawaida we akĩrĩ sawa. Tagũkĩũria ndagĩkorwo nĩ arurumũkagwo nĩ mbara ya Mr. Kamure. We ndakwa ndũkandirikanie ndeto icio. Atĩ baba ahũrĩtwo nĩ headmaster reke ngwĩre. Ndũkende kũndirikania ndeto. Baba, nĩkĩ atakĩrĩ wahũrirwo? Nĩguo tigo ndarĩhũrirwo, ũraigua ngere cia baba wanyu haha. Ndũtigane na baba witũ. Baba witũ ndarĩ ho, wanyu nĩwe wĩho. Na nĩ aringaringirwo we. Headmaster. Ndahũrirwo nĩ headmaster. Ĩĩ, na nginya gĩthomo gĩtingĩthomeka. Na thamaka ndamaingatire. Headmaster ũcio. Ndamaingatire o. Ndamaingatire. Ona tondũ matiĩkĩrĩha. Ona itiarĩhirwo, na ndamaingatire. Marĩkirie mategwĩtio development. Gwĩcia mbara ĩyo yarĩ enough. Mateke macio merĩ ahũrire ithe ma gĩthũri. Akĩgwĩra mũriũ. Rĩu kwĩ andũ moĩ mbara na ti mbara makoragwo mathiĩte na matikoragwo merutĩte. It is naturally in them. Naturally in them. Mũikaikĩrie wao wa magũrũ na moko rĩ, is very fast. Nĩ ta mũndũ ũthomeire. Nĩ ta mũndũ ũthomeire ndarĩ athoma. Wanyita? Amũrũgĩire ũguo merĩ matatũ. Rĩu anjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ. Up to today. Ndũmũkaga wega. Na nĩ agimarire, no ndũmũkaga wega. Ngamũria, ngĩmũria, ngĩmũria atĩ na rĩu, headmaster ũcio arĩ oho. Akĩnjĩra ndoĩ kũrĩa acokire gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Kũrĩa agĩire ndoĩ. Ngĩmũria ũngĩmuona ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Kĩrĩa niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nake rĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwĩgita ekaga atĩa? Egitaga. He was defending himself. Yes. Ĩĩ, no ndangĩakĩhũrire baba ũguo. Ĩĩ. Mũndũ ahũraga mũndũ wĩ thĩ. Kuma gĩa hau rĩarĩ ihinda iritũ mũno gũthoma mĩaka ĩyo ĩngĩ 3. Ĩitire gũcokera acokeria na acokeria thukuru ũcio. Nginya kũgũithio nĩ arutani aya angĩ. Koneka wamanyeka mũno. No na ndũĩ ona gũthiĩ thukuru. Ĩĩ. Even the following day. Yes. Ũmenyete atĩ baba wanyu nĩ arahũrirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩũĩ baba wanyu nĩkĩo gĩtugĩ gĩa security. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciana igĩkũra cikoragwo ciũĩ atĩ baba wao ndangĩhũrwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. That's what they believe. Ĩĩ. Ciũĩ ũguo. Ĩĩ. Agacoka agathiĩ akarũgĩrwo matege merĩ ma gĩthũri. Ciana ciĩ hau. Na handũ enyitĩrĩre kĩndũ kĩngĩ rĩ agakũgwĩra we. Ĩ? Agakũgwĩra Na nĩ we. hendi ũramũhũra. Na nĩ hendi ũramũhũra. No, it's not supposed to be like that. No.